Minista wa Thothaitĩ na biacara nini bũrũri-inĩ Wycliffe Oparanya, mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo na mũrunawe Betty Maina mekinyĩtie gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Kanguno Mathioya kũrũmĩrĩra ndũgamano ĩrĩa ĩtũire gũkũ gatagatĩ ka arĩmi a kahũa na ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩkĩ. Oparanya, ngujeni na Rigiji. Kiumia kĩu kĩrathirire arĩmi matabanirie mũrũrũngano ũrĩa watigire andũ amwe na nguraro njũru magĩtetia kwaga kũiganĩra na matua mamwe ma arũgamĩrĩri a gĩthĩi gĩkĩ. Oparanya rĩu agĩtigithia wĩra arũgamĩrĩri othe a gĩthĩi gĩkĩ na gwathana ithurano ingĩ itabanio kwa ihinda rĩa ciumia 2. So leo tumeambia waziri sisi tunataka kiama kiu ya supervisory committee kefu jatugo mashari roga bioke wajibu roga bioke management yake hapa. Na mimi nataka kuanzia saa hii, kama mimi ni waziri wa ushirika, mtapata haki wapende wasipe. Oroho nĩ atarĩirie imwe ya mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩrĩ nayo ya gũtigĩrĩra nĩ yang'ethanĩra na arĩa makoretwo makiungumia thigino ya arĩmi a kahũa. Tumeleta sheria ambayo itazuia haya mambo ambayo yanafanyika hapa, na nimeambia Maina na pia Daktari Mugo wakusaidie hii sheria cooperative bill ipite katika bunge letu. Ikipita hii mambo mnaona hapa itaendelea. Na tukuambia waziri kwa heshima, sasa wewe tunataka utoke kwa ofisi. Hii mashida iko hapa ndio iko Gatanga. Hii mashida iko hapa ndio iko Kigumo. Every society inataka hiyo intervention. Watu wamefinyiliwa sana. Mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo na mũrunawe Betty Maina makimenereria ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩkĩ na kũria rũhonge rwa kũhũrana na ungumania EACC gũikia ngono arũgamĩrĩri a gĩthĩi gĩkĩ kuona makoretwo makiungumia mbeca cia mũingĩ. Tũrathiĩ kwandĩka marũa twandĩkĩre EACC yũke thuthurie mathabu ma gũkũ Kanguno. Pili, mkuwe na heshima kidogo. Hatutaki aibu ama madharau. Tuliona mnarushia kina mama tear gas. Wamama wazee, kama hamna utu waheshimu ni wazee sana. Kiandamana kufanya kusema mambo yao na hao wafanye fujo, hakuna haja ya kutumia tear gas. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kanguno Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.